Eh, Aki thanks. Ni appreciate sana. Mm. Hata mimi nimemiss. Of course. I hate nikamistake wewe huko. Kasha kitu kila. Kwaje uko? I'm always happy to hear that. Yeah. Let me call you back later, please. Kidogo tu. Babes. Uguagate we kia kujita bibi itoini cia ndu. Unyona ke wona mundu utadictate hakiri cia gwiciria. Iyo thimu no kwaragia nake. Kaona tadi muguruki mundu uyu. Gwaragia na mami. No, ate mamu wanyu. Yeah. Mamu wanyu uri kuyu tondu hindi ciothe nduri hindi ukoera thimu hari ndi. Hindi ciothe thimu wahurirwo ni kwehera weheraga hari ndi. Maundu personal magicagi wazo hinyu fatie gutikiriria. Mami wanyu seveta gitonga no. Tariri mamu wanyu ukimwita gitonga. Thimu no yaku gutire hindi ihuragwo kwehera hari ndi. Kinya tha muganje cio tuku. Mami wanyu no ahuraga. Thimu hindi ciothe ngikwariria. Ukoragwo thimu-ini. Gutiro tukaria utekuingira thimu-ini. Nduri hindi ukoya thimu ndi hau. Ke wona tadi muguruki mundu uyu. Tareke ngwire. Na unyite wega. Ni ndukungua urimu uguo reciria sawa. Kuhuragirwo thimu haha waragia na andu ini hau ukuragia na tukuragia na mami. No cio kuhuragia. Nyoko seveta gitonga. No warikia kana thina bena ukuhe mato. Ukanjuria. Hata before ujibu rehe service yakwa. Wajo hinyo amenya gari no ni mbeca cigana. Uikaraga kwanja no gaikara we mundu simu no na ginya rimwe unjira gukuwe. Na ndu iginya ni mbeca cigana. Ni uramenya thimu no ni mbeca cigana urutide go kinege no horo wayo. No. Wacha nimalize. Ni uramenya thimu no ni mbeca cigana. Wajo hitwarie ma kuma iguru ginya thi ginya ngwiri itaroneka. Heke ndu iginya kuma mbeca cigana. Ile tini kurehagira nguo ciothe cia kila kitu. Ukirakarira na nie ngikire mundu rume no kinya ingiakiaria no haria riu. What? Ati mundurume no ndufati kwaria arume makirwo magi ndufati kwaria. Amenya riu wagithaka. Taraga kwa arume. No wagithakarire kinya ningi kiguaga uiru kinya hindi ciothe ukiaria na thimu tikwenda kia kugua uru. No cio kwaragia nake. Listen good. No otumaga turia. No otumaga ngurihire nyumba ria wikaraga na ndehe nyumba na niwe mwene ngari ino. So it's either you decide uiganira uguo kuhana kana ngimutige tuoyane unjira kana ni ukuhota. Nie ndigukiugaga tukimenane no riu wakinjika uguo niki na ngikire oho. No, assure me ati nduri hindi ukanegenera ni tondu wa kwendia na thimu. No amenya riu ni wakinyendire na ni no ngikiguaga uiru koguo to kwenda no mundu anyita mwaki githemba kiu. Niona ndirarega ni wendo uriku tha ici ura operate hatari mbeca. Acha tiga kumaka maundu macio eke maundu mathire ingira tuthie. Na muthenya uyu ukorwo wi muthenya wa mwisho nie gutinda ngikesi nawe ni undu wa thimu kana maisha mako. Ona itagagicokera ona maundu macio tagagikimaigu ugakimaigu nao. Kana ndikureheire nyumba ni mweri 5. Endelea tu hivyo utajilipia. Maundu macio nawe ukirakara kai mundu akirakara githemba kiu. Gari twende. Kai mundu akirakara githemba kiu kai nawe. Mundu arakara githemba kiu kira ngari no narigie hinguke. Ngirakarire kai mundu akirakara githemba kiu nawe kai.